In 3, 2, 1, action. Gabusha mwana kujaribu wa Kikuyu online media kwenye tiyo gani mwana wa ubodi remo na nyambo lamba kedia to gushe do kwa haro iki kwa tukiri kanisa yake na next pakedia na wakira mwana ugutte nake auga tukigothi agatuleta message ile kwenda ukinyia kuja ya wa mundu na media ciothe cia Gikuyu ndingihota kumahoria mundu ritwa riake ndona bamase haria gona wakui gona natro na chepi gona nige bio no media ciothe cikire guku na stop na kwa hizo ugo titikire kwenye tiogani tucoka kwa kiaria makiro aposto ni mwega ni mundu murathime Daimire makigate mundu murathime ni murathime ndagirika niguo magere kumwikate ndakena muno ona gukakwa nike no negenete muno tondu it is beyond my expectation. Diko mwirigi na diko ikande mogoka ndioende potuga ndioende sele sana muga gatiriri ya tutaenda mbali kamori hapa ni wapi hai ade utaenda wapi mbali ati akiria goroki hiyo beta kwa goroki na nikuja maji tenda waleke makanya na wasikanye ndiye Kenya bende mwisho kelia kaza kwaja customer media inaleta Kikuyu trending na shiore na Kikuyu online TVs na kile ndio moja ya kama kega yate dafari ni ya Citizen ya TV na KTN ni siajirie na lechini watogo moro ya nadimo na deka ndio wa medenya wana hiyo kile ya muka kono ndia twanene na mweke maundu manene na ngai amweherie mutumba wa rai karoki ndiwe kana ni gutengete ya no ni ndi kismati ya kismati ndi munya mocio andu aria ma operate nani ne social media ni mathiete na mbere na mundu gutwa boya akira agacati kamwe na tugosa kahia na gataka umete magego-ini ma ng'ombe umuthi uyu ngari aratwarithia wanyita tugithi gwi Saimo na kuo gukiagira tugiuka kuri inyuĩ gukiagira ndonire kanyamu kamwe ekirire gatirendire na milioni imwe karia gakairitu karia kababa tuthiĩte gabiũ that is good ona ni hingo ndiarĩ na gũkũ ndarĩ na harĩa City Stadium ona ndierĩgĩrĩire no ũkorwo na kũndũ ta gũkũ rĩu no ona kũrĩa tũrĩ no na kũrĩa tũrĩ ni kũndũ gwĩtagwo State House tumũragĩria atĩrĩrĩ hapa ni ndũgatithio kĩmoria merorere tu na maitho nĩguo nĩ kĩndũ kĩmwe itetĩkĩtie thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa failure is not a bad ti kĩndũ ndirĩ ndetĩkĩra ndĩrĩ yakorwo thĩinĩ wa meciria makwa kĩndũ gĩtagwo failure never associate failure na niĩ reke kwĩra ingĩkwĩra nĩ ngamũmũra kĩrĩma gĩa Ngong rũciũ waĩtĩkĩra nĩgĩkagũa ingĩkwĩra nĩ ngeka ũna ndirĩ speed no nĩ tondũ harĩa nyumĩte nĩ haraihu ndĩ mũngĩkĩrĩ nĩ tũgũra nĩ tũkũmomora borithi nĩ twamĩiga ngari mena mĩcinga na mena maũndũ mothe nĩ twamĩiga ngari nĩ tũgũra nĩ tũgũthiĩte kũigwo twathire njera ya Kamĩtĩ na nĩ twamĩkirie andũ arĩa twendaga kũruta mothe tũkĩmaruta tondũ wĩtĩkĩtie you have to believe gũtĩkĩtie kĩrema mũthĩ kuma igongona-inĩ igongona rĩa Ngai rĩa kũhingũra gĩtarũ gĩkĩ gĩtarũ gĩkĩ ndĩrenda gũikara haha 1 year only 1 year na ũgoka mwaka ũcio ũgĩthiĩ gũthira-rĩ nĩ ngakorwo ndĩna kĩwanja ti Ruai na ti Kamunu na ti Joska na ti Broti maguta aca gũkũ gatagatĩ nyũmba ĩguothe njakĩre Ngai this year this Nairobi ti kĩoneki nĩ dream rĩu ndakĩrĩ mũthomu mũno rĩu nginya ngagũgũtwarithia makĩria thoma nĩ ndakena mũno nĩ Harrison ũkorwo nĩ mũndũ nĩ twana wako very successful na no kuri mĩbangĩre-inĩ ya hihi
ndĩrakora nĩ na kũndũ tũrabaga harĩa ĩrarĩ mĩritũ reke ngwĩre korwo nĩ rĩrĩa mũndũ araigua kũrĩa arĩ na option before honokete na ngarikĩra rĩ korwo nĩ ndorĩtio nĩ mũndũ rĩ ũkĩenda ũkristiano kana mũgĩkĩ ingĩakũrĩra na gũtirĩ kũndũ kwĩ andũ metĩkĩtie ngoma ta kanitha-inĩ gũtirĩ kũndũ kũu kũrĩ andũ o mbĩrathi ta kanitha-inĩ rĩu nĩ ũrona mũndũ gũkua na security ĩyo ng'ang'oka na security tondũ kũrĩ tũmũndũ tũraire gũkũ tũrĩte maguta tũkiuga gũkũ gũtigwĩkĩrwo gũkũ no nginya kũhingwo na arĩa mareka ũguo nĩ maneiba kanitha cia neiba atĩ nĩ ndoka kũmatumia wacirika rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ thĩ ĩno tũrĩ na andũ 2 billion 7 billion macaina nĩ 2 billion na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ Jesũ agacoka thĩ ng'ima yamenya kĩĩ Jesũ nĩwanyita na he bilioni 2 cia andũ cirĩtwo macaina ona itarĩ irathurwo na rĩu nĩ ũrenda gũkũ kũhingwo nĩ ũndũ wa andũ igana rĩmwe ũcio wĩtagwo no gĩcatema nĩmekũbangĩte gĩcatema makebanga wega rĩu rĩ he kĩndũ mekũrigĩte thĩkomandi mimi niuge nĩngũda mũndũ uniform mũndũ acenjagia but I'm still the commander and ndĩ mwena ũyũ ndĩ mũndũ mũru mũno kũhũrana nake ciothe rĩu mekũgeretie kũrehe gĩcanjama atĩ drama ũcio nĩ wakorera hau kĩenda makĩgeria na ta mekwarania no nĩ ndakĩmakorwo ndakĩmenya ĩno nĩ kanitha na mũnene wa kwetagwo Ndũra wa Rũingĩ na Ndũra wa Rũingĩ tũkĩra namba njega kwĩ ngoma cikumagwo na mbara na kwĩ ngoma cikumagwo na maguta Jesũ rĩrĩa akorire andũ kanitha-inĩ makĩruta biacara rĩ ndahoire nyamũ akĩmathondeka rĩu kwĩ maũndũ mamwe andũ mangĩtabautisha na tũikare na njĩra ĩrĩa njega rĩ tũmenye ngoma ya kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ na ngoma ya mahoya tũngĩtabautisha ngoma icio bũrũri-inĩ twagĩa na thayũ na bũrũri-inĩ wakũra ndĩrona harĩa tondũ ngiuma live nĩngũroragĩra andũ makiuga atĩ angĩkorwo nĩ ũyũ wahonoka angĩkorwo nĩ ũyũ warugũria kanitha rĩngĩ andũ ta acio ndotĩngoma cecirĩ nĩgetha kũgera atĩ ndũkĩgereria ndĩkĩmeraga atĩrĩra nĩkĩonaga introduction yakwa ngĩka hingo ciothe niĩ njĩtagwo Ndũra ũrĩa warĩ mũnene wa mũngĩkĩ gĩkundi gĩkanania gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana nĩgetha kwambia ũmenya atĩ you are dealing with I'm not a saint na reke rũgano rwaku tiga mwĩrĩ wakwa nĩ ũndũ rwandĩkirwo ngathĩti-inĩ tũngĩkũrũria rwaku rĩ tũngĩkorwo rwĩ breaking news gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ smart we are all having an issue wĩna ka-issue gaku wĩna ka-issue gakwa na tũ-issue tũu tuothe nĩ tũtũtũmaga mũthĩno ĩtwĩre na rĩu mehia maku rĩ nĩmo matũmĩte hingũre kanitha gĩkuũ gĩa mũndũ rĩ nĩkĩo gĩtũmĩte mũndũ wa mocarĩ hingũre mocarĩ mũndũ wa mathandũkũ rĩ nake ahoyaga mũndũ akue nĩ okaga kanitha-inĩ mũndũ wa mocarĩ okaga kanitha-inĩ kũhoya mũndũ ekete na rĩu he mũndũ ũmwe memba gũkũ nĩ wa mocarĩ nĩ andĩkagĩra taithio ũrehage taithio rwa nene mũno na taithio yugaga atĩ rehei icunjĩ cianyu cia ikũmi muone kana nĩkũmũhingũrĩra mĩrango na ndirica mũndũ ũcio nĩ mahoya marĩkũ kakũhoya Rĩngĩ andũ mabũthĩra nĩgetha mwana wake athiĩ mũrĩmo aranyirĩte ena mwana arenda gũtwara mũrĩmo atarĩ na mbeca ndĩmũhoere agĩe na mbeca ndiramũhoyagĩra gake barabara ndiramũhoyagĩra hingũre nduka ndiramũhoyagĩra mũkuwe nĩgetha mwana wake aikare wega ũkue nĩgetha mwana wake athiĩ mũrĩmo aikare wega na akarie wega anyita hiyo ndio basi ni maisha hiyo ndio raha ya maisha hiyo ndio raha ya mtu la dini ndio utaona mwikaleta mugemete haha muri athaka muno hiyo ndio raha ndio watu wa media na mara tutura huko ma citizen na ke na mabanga na manene kurono murio mugi kwenye mundu na hiyo mulate mahike wajida ndigeza mu thrive that's life hiyo ndio style yangu ungiota kuwa understand style yangu kana thina wali ndungigena thina ndio cio mara gaki kono ni ucio wa honoka we mari ona matika ni honokete ndio ni ko reci tada honoka no kali gati gigaka guko guothe ndia kagira koma ndithi gaidira kagira hiyo ndio fun ya life challenges cia life mekire ya maundu ya life
mĩcemanĩrio andũ kũrĩa andũ akuhĩ, kũrĩa andũ atungu, kũrĩa andũ aceke, all these people nĩ matũmaga tu succeed, nĩ matũmaga tũgĩthiĩ mbere. Kĩrĩa niĩ kwenda kũmenania atĩrĩrĩ, nĩ ndamera inyuothe mũtuĩke member, inyuothe mwĩna ndiĩ kana mwĩtagwo for the state, inyuothe mũgĩtwo for the kĩ, TV the state, tondũ for the state nĩ ministry, ĩno nĩ kĩ? Ĩno rĩu nĩ ministry online, ministry ya online, nginya mũrathime mũtuĩke online na mũtuĩke icio ingĩ. Eka ũndũ wa gwĩka, anũ ekaga mũno nĩ gwĩka, wa gwĩka ile former, mũtongoria wa gĩkundi kĩrĩa gĩkara mũno, na kĩndũ mweri mĩeri ĩrĩ mĩthiru, tũronire thirikari ĩgĩteng'erania na Etagwo Maina Njenga. Maina Njenga nĩ my first cousin. Nĩtũĩ ũrĩa. Baba wao rĩ, mami wao na baba nĩ nyina. Wanyita. Na ateng'eranagia ti thirikari na ateng'eranagia nake. Ĩgacagua. Thirigiji. Na kĩrĩa mararũĩra rĩ, atĩ nũũ ũgũtuĩka kingpin wa Gĩkũyũ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, kingpin nĩ tũkũrĩ? Nĩ kingpin tũrarĩ? Hadi kimi Uhuru bado yale kingpin rĩ, mũratigirwo mwĩna mathĩna maingĩ mũno. Mũrehe wacoka mũrehera Njerũ mũreira mũrathirwo no kũmũtongoria. You see, things of the kingpin, or not a kingpin. Kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũmũmenyithia na mũthĩ mũkahunjia. Gĩkũyũ-inĩ kingi kana mũthamaki ndaturagwo nĩ ũndũ wa we gũikara thĩ tũbangane kana nĩ ũndũ ũrĩa gwĩka champion wĩke maandamano kana warie mũno atĩ nĩguo tuĩke kingpin wa Gĩkũyũ. Gĩkũyũ tũtirĩ kingpin ũthondekagwo ũguo. Njaruo na Ikamba na Barugu acio mathondeka kingpin, they create nĩ gwaka makaga mũthamaki nginya agakũra. Rĩu ũngĩrora Raila nĩ gwakĩtwo akĩtwo nginya agakinya, ũngĩrora Kalonzo nĩ wa gwakwo, Mudavadi nĩ agwakwo. Gĩkũyũ-inĩ rĩ, mũthamaki athondekagwo nĩ mahinda. Wanyita rĩrĩa nĩkĩ tũrabatara thaa ici. Hingo ya Kibaki rĩ, tuugaga Moi must go, nĩ Moi twaingataga. Hingo ya Uhuru rĩ, nĩ kũmũruta twamũrutaga njera ya ICC. Ũguo gĩtũmi kĩa Mũgĩkũyũ nĩ ihinda rĩrauga atĩ what is the demand? Ihinda rĩrĩ rĩradimandi kĩ? Rĩradimandi atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩenda ng'aragu, nũũ ũkũrehe solution ya ng'aragu? Mũgĩkũyũ arenda gũcokeria Ngai wake, nũũ ũkũrehe solution ĩyo? Gĩkũyũ marĩa a need basis, tũtirĩ na mũthamaki. Ta rĩu Uhuru rĩ, atuĩkire relevant rĩrĩa twamũthurire second time na agĩthira, nowe atũrire cirĩtia nĩ mũthamaki, no mũthamaki nĩguo gwakĩgire agĩtũrehera Raila. Ndairutire mũcono ndagĩka ya mũthia ndĩronire Mũgĩkũyũ ndĩrakuona ũkuĩte mbũri narĩ kwĩ arĩa makuaga. Kĩu nĩ gĩconoko, kĩu nĩ gĩconoko kĩrĩa tondũ tũtinona na Kibaki, tũtinona na Moi ũguo, tondũ nĩ kwĩrigwo na kwaga kũmenya mahinda. Gĩkũyũ tũtirĩ mũthamaki wa gwakwa atĩ wa generation, Gĩkũyũ twĩ mũthamaki wa ihinda, ihinda rĩrauga atĩ rĩu Rigiji rĩ, no ĩkorwo gĩciria tondũ nĩwe namba 2 atĩ nũũ ũkaheo nĩ Gĩkũyũ. Reke ngwĩre Gĩkũyũ gĩgatua 1 week to the election, nĩguo makauga na no ũcomoke na ũtuĩke president. Ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ angĩgĩka. Mũgĩkũyũ nĩenda kĩrĩa ũguo ndiumere wamona wĩra Maina Njenga na wĩra Rigiji mahorere. Namba 2 njugaga makĩgĩte ciana cia mbau gũthiĩ mũkamũria atĩrĩrĩ, maithe mao rĩ marĩ gĩthaka. Simple as that. Rĩu matige mũhaka hatirĩ no mũhau ithe warĩ mau. In fact ũyũ ũngĩ nĩ mũtĩkĩire no twĩre nĩ ũndũ wa apu matingĩmenya nĩ mekũigua. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ, nĩ tũtige kũng'ang'ania gũtuĩka atĩ nĩ ũgũtuĩka kingpin. Maina nĩ my friend, mũrata wakwa mũno. No njũrie atĩrĩrĩ, Maina nĩ ĩkoragwo na kanitha kũringana ũrĩa ngĩonaga nenda-inĩ. Hihi nĩ tũkũmuona gũkũ kanitha-inĩ wakwĩra is your first cousin nĩ egũka kũnyitĩrĩra kĩroto gĩake. Ũcio nĩ tũtwakinya ũhoro wa iroto-inĩ rĩ, ndatiga kũnyua pake, ndatiga kũhenia andũ, ndatiga gũtunya andũ, akĩnjĩta ngĩgĩtanga nĩkĩo wonaga rĩu ngĩhunjia. Nĩkĩo ũrahunjia ũkora akĩhunjia mũno rĩu. No tũrĩ atĩrĩrĩ, ĩndĩ mwakĩrĩ ithe mwarĩ njĩra-inĩ ĩmwe rĩ,
munakuwa mkihigishana kama munakuwa watikani ukumari ili kwa gina resistance twaturire tunyigishanite tutiaturaga twi kindu kiongo kimwe ni kuria twihira twahenagia tutiaturaga twi kiongo kimwe tondu niari na maundu make na ndari na maundu make makwa ndari na kioneki giakwa ndendaga ku drive na kiona kioneki giake ndendaga ku drive handu hanagia na cioneki igiri you can't drive ona mugikorwo guo nutinyo ningi ni ndiendete kunyumba na ndiendete gutura matu na ndiendete gũjanjĩri ũrĩa andũ mekũragwo kana ũrĩa andũ megũtunywo indo ciao nĩgetha njikare wega niĩ rekikithi rĩu ira nĩ ũrarĩ haha nĩronire andũ arĩa marĩ gũkũkithia mũno tũramahĩire that's my passion I like giving I like helping niĩ nĩ ndĩrutagĩra wĩra ndĩna kambuni nguo icio na njĩkĩrĩte nĩ niĩ ndĩcurĩire nĩ kambuni yakwa ite icio na gĩtĩ gĩkĩ na njikarĩire nĩ kambuni yakwa I make money gĩtĩ gĩkĩ nyendagia 2.5 million seti-inĩ I make money. Na dia o wiki dia gakwa njĩgĩte no nginya wendi nindi munini mũndũ wĩna indo ciake ũndingĩeterera atĩ we ũthiĩ ũgũre ngari mbaru kana ũthiĩ wĩke ũthiĩ ũtunye mami mbeca ciringi ithano atĩ ciũke cinginyĩre icio nĩ ũcenji there is no need. What is very important nĩ niĩ ndĩmenya atĩrĩrĩ ndĩna moko ndĩna kĩrathimo ndĩna hakiri cia kũruta wĩra na ndĩna Ngai wĩna Ngai gũtirĩ ũtangĩka gũtirĩ ũtangĩthiĩ na nĩkĩo inyuĩ tũmwĩra mwĩhoke Ngai na mũtwarithie na ndũkende gũcompete na mũndũ reke ngwĩre Kikuyu Trade na Castro Media no mũkorwo mũkĩoya haha ũguo vision ya ũyũ na vision ya ũyũ tofauti so you don't compete with him nĩ gũcindana na mũndũ acia o mũndũ wĩna kĩoneki gĩake na warĩkĩrie gũcindana na Bamasi nĩ wate kĩoneki tondũ ndũĩ toko Bamasi kĩoneki gĩake nĩ kilomita 1 na gĩaku nĩ kilomita 1,000 rĩu cindana na mũndũ wa kilomita 1 gũthiĩ don't compete with them set your pace rĩu no gũteithĩra haha na set pace ya kuoya certificate na he mĩeri ĩngĩ cinde gũkorwo moko-inĩ maku maya haha na tuwe megũkũ wekũina rwĩmbo rwakwa nginya Somali mekũina rwĩmbo rwakwa nĩ ũgũtũma Somali mekũina rwĩmbo rwakwa rĩu uma gũkũ ũkĩona mũkatholikia ũkĩta gũkũ mekũina rwĩmbo rwakwa wanyita tondũ ndĩna agenda ya kwĩruta wa mũyuthi ũtarĩ wĩra mũyuthi ũranyua bangi ndĩmũrute bangi-inĩ mũyuthi ũranyua ndawa cia kũrebia mũyuthi mũici mũyuthi those are the people kĩkwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ mũndũ tondũ ndanathiĩ kamĩtĩ-rĩ thiĩte njĩra maita 3 kũrĩtwo wĩra maita 12 na ngaheo thimũ ya kenda na icio ciothe makoretwo makĩbanga kũnjũraga no nĩ narĩkia ĩgakora ndwĩrĩirwo kũnyongwo maita maya ngaigĩrĩrwo macini-inĩ ya kũnyongwo macini ĩkarega kũruta rĩu-rĩ kũrĩa njĩra nĩguo hakiri cikoraga reke kũteithie kaũndũ kamwe ndekire gwĩtĩkia njĩra nĩkuo hakiri cikoraga heka message ũrĩ watũmĩrwo kerwo he mũrigo umĩte kũna ũroka rĩna ndũrĩ wacemania na message kau Abdulaziz na Sharif Abdulaziz ũguo kanyamũ ka message kau nĩ ndatũkire ndĩkamĩte na ka message kau-rĩ nĩgathondekeire milioni 3 ndĩ njera ndathũkũmire milioni 3 topic ya thauti ũmũthĩ na nĩ tũcoka nĩ gatwathiaga na mbere no reke tũrie nĩ ũmũthĩ tũkũhingũra kanitha kanitha nĩ kuona pillars kanitha nĩ kuona pillars what are the 4 pillars ya kanitha ya synagogue nĩgetha tũcoke warĩ mũici nĩgetha tũcoke the 4 pillars like kanitha ĩno-rĩ wĩ kanitha yugaga cia integrity the kanitha ĩno-rĩ wa mbere ĩna atongoria kanitha yakwa ĩraragũria athuri ĩgacoka ĩna management na ĩna andũ metagwo ta secretariat management nĩ secretariat treasurer ũguo nao athuri council of elders nĩo ene kanitha nĩo mamanajaga nĩo mahetũkagia maũndũ mothe ĩgacoka ĩgoka kwĩ management rĩu management nĩ the normal structure of the government ĩgacoka nĩ harĩ secretariat nĩyo ĩranaga kĩoneki gĩakwa rĩu acio nĩ technical part ĩrĩa ĩranaga kĩoneki gĩakwa alafu nĩ tũrĩ na youth department women department na nĩ tũrĩ na developmental department
development department yo yeka projects ni tuli na foundation etako mfalme wa Amani Foundation niyo ikaramayira macho iteshi kinesi yo no education meta saidi atikedo ya saidi leo nidi potara ke iga material to zina mashinde wala lega material isi kesho de tutatekeira kunira na no gutule we na go kireme humuno aje wote so the pillars here Canada, the intellectual pillars, the development. First of all, it is empowerment, physical empowerment before you get to spiritual empowerment. So the time of we moisi, we have to look here. Ule dunilo ya leshebele. Ula manokole ya gete. Kiono ko ule gete ututa kiono kiawa. Na kioli. Na dukanende go itatengo ati wero tiga umaraya ati bonoke wifuate Yesu ucoke wikarage hawe ro Yesu nero ke Yesu kashuka moko mema ku kai todo gara di maira moko ma ya para kudiri na kiu kituma ko kiu ni kituma ko kahore umaraya ni kwa gabesha ya ba wikira besha mko ina yuto kale Yesu na pati tutela gani Yesu na bawa Yesu kana tu todo no ahona luga ikrate urenda kia mwele ni undu wa mbeca niguo ndu na mbeca igikare ha mwele mundu uria ndo magirisa gake mwikania ndiga muhekirira akaigua tani guku thina nake tacio mekuguraga keyboard hari amu ao no maragucia bangi tondu ndungira mundu atige bangi ndigutiga bangi ti kunyua soda ya fanta nyamu ingirite mwili ri na pafu mukushuro ikanunua msi uyera uko ukusho kwa kamwele ekera kama kwa dereka wani tam kule dawe ke twani wakati ne dawo kichuri re kira batara onyo mai nono kire wanjure ura batara to kunyo mai gekarumuka wanyo mai yokarumuka ukari yo ukanyera to kunyo leo atoshe niko mema wapere ukabo kamenda ukamo ni source of income ukamo ni go mure kanirega you have to change you can change things can work leo negetha tigo ndira mari ko makuji igakimani ne kire mari ko kuria ri no ne rero tutanire kanitha umbe hari ri mere matha ma kanitha wapere ni mukabo gutuka memba wa kanitha good we bolere karohe leure kanitha ko barabara ya Hillslas Avenue Hillslas yumete kumahala marigiti ya batete ugo egathie ginya Uhuru Highway na kanitha itwe hadu hetabo Coffee Plaza inyitane na nyumba itabo Kahawa House na right opposite ni hali stage ya baada sitabo yako na radio station wote hatu heneiga digyo kare wana Kahawa House ile nyumba ile shinyita na Kahawa House ni yagiri okay meza na info ni ghorofa ya pele itapo kwa live kutoka shika karibu sana thank you na nini mkujia hapo huko alini ni wa ameta that's on a later note later note we wa ameta hapo ndio wa ameta hapo mtu alikuwa tagira kibwe jimo ikikenzo ndio kikikai yekana kia free utili ninga yakwe ayire Joshua ndakunekera itura ria agikwe mwele igira kuna oye tuguma umbia kwacio inya wenyitire kundu kuri there is no free space fight for it captain nawanyita dukari dikari ino nyumba yatuka wow Biuli, napa sia timu tano ya? Napa sia timu ne 0722 239 555 0722 239 555. Go to the appointment. Okay, I'm in there for you. God bless you. God bless you too. For the sake, the camera. God bless you. Yeah. Video moyo tokure kiria umwiro ready. Akiwa kanitha ekuria tauni.
Haile Selassie Avenue wĩingĩrĩre hau Nairobi Aviation ũke handũ hetagwo Coffee Plaza there's a 9th floor ya Itonga na tukiuria atĩ mũrathimo na andũ acio nero ĩtũ na athikĩrĩria othe mũrathimo na ndũra wa wathingi nĩ akwendete mũno. Karibu sana kanisani kuma Monday nginya Sunday ngoragwo gũkũ. Amia nĩ njĩkaga counseling, nĩ njĩkaga nĩhoyagĩra andũ arwaru nginya akorwo ĩna cancer, nĩhoyagĩra nĩ ndĩ na miujiza na tips ndĩrĩhagia mujiza ũkatũtwarie gũkũ ti cia kahora wow na gũkũ ti cia kahora kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtakũmũhe wa maingĩ. Bye bye. Thank you. God bless you.